Thirikari ya Nyeri ikoretwo ikigeria kuramata gĩko kĩrĩa kĩhatagwo na kũnganio kuma matũra matiganĩte ma kauntĩ ĩyo. Nĩkũrutagwo makĩria matani 35 o mwaka. Tũteithĩrĩria gũthomithĩria staff onaya mũrona marĩ thutha wanyu magerie kũmathomithia ũrĩa twagĩrĩire kũiga gĩko kĩu na gũkĩeheria harĩa gĩtangĩgĩthũkia andũ. Gavana akaiga atarĩirie bata wa ngirimiti ici iria ikũhotithia thirikari ya kauntĩ kũrũgamĩrĩra wega mĩbango ya gũte gĩko handũ ha gĩko gũteo iboya-inĩ na kũgucĩrĩria tũtambi ngi na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire gũcokanĩrĩrio. Ũmũthĩ ũngĩrora na ũngĩũria andũ arĩa marĩ haha, thimũ yaku yathũka watwarire kũ? No kũrĩa tũragwo bedroom ũmĩigĩte handũ, ĩrĩa ĩngĩ wateire hau nja. Gĩko kĩu gĩothe gĩacoka kũnyitana nĩkĩo kĩratũma maĩ mau magaikũrũka magathiĩ njũĩ-inĩ tukanyua maĩ mau kanca ĩgatũkora na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo mau nĩ maũndũ tũkũnyitanĩra. Kambuni ĩmwe ĩheanaga tũnyũmba tũtũ twa kũrogota gĩko handũ ha andũ gũte gĩko thĩ kana gũikia mabuba-inĩ ta rĩrĩ. Mena marangi tofauti nigetha tuhote kumenya akorwo ni plastics turikiraga rangi muna, akorwo ni organic kana marigo na indo iria ingĩbutha igekĩrwo mũhana nigetha tuhote kugeria kugayũkania gĩko kĩu kuma harĩa kĩroima. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga kĩambĩrĩria rĩngĩ nĩ taũni no nĩ tũrĩkinya tũkinyio mĩciĩ kũrĩa tũrĩthiĩ kugaga atĩ nĩ tũrĩkũrehagĩra ũgekagĩra gĩko kĩrĩa kĩagĩrĩire harĩa kĩagĩrĩire. Thengia wa kũnina mathĩna marĩa maumanaga na gĩko kwa gũteo na njĩra njega, ngirimiti ici nĩ itanyĩtwo kũhe aikari mĩeke ya mawĩra. Gũthondeka partnership ĩno ĩtuĩke atĩ kaunti ingĩ iria cikuharĩirie kaunti ĩno nĩ cikũ benefit na o mahote kũmenya atĩ waste management nĩ nyamũ critical na more importantly no ihote kũruta mawĩra moneke kaunti-inĩ. Gĩgĩcoka kĩgayanio plastics nĩ ciendagio igacokia mbeca, mbaũ no ihũthĩrwo rĩngĩ kana ona ithiĩ igagĩote mwaki. Indo ici ingĩ cia electronic waste nacio cieherio na igũthiĩ gũtwarwo kũrĩa itwaragwo na ithondeke maũndũ mangĩ. Koguo na njĩra nguhĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, kambuni ici igĩũka onakorwo nĩ irĩ na aruti a wĩra no igũcreate mawĩra gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kauntĩ-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.